Bũrũri wa Israel nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa magacĩrĩte makĩria harĩ ũrĩmi wa kĩrĩu oro ũndũ ũmwe na gũkorwo ũrĩ igũrũ makĩria ikĩro-inĩ cia ũthundũri na wonjoria wa indo iria ciumanaga na ũrĩmi mũkaru. Athundũri kuma bũrũri ũcio kũgerera ũbarũthi wa bũrũri ũcio gũkũ Kenya nĩ manyitanĩire hamwe na anyiti itemi honge-inĩ ngũrani cia gĩthirikari ona citarĩ cia gĩthirikari kĩgomano-inĩ gĩa kũmateithĩrĩria kuongerera ũgĩ ũrĩmi-inĩ, kũmonia njĩra njerũ cia gũthondeka mathĩna marĩa macũngagĩrĩria ũthũkia wa rĩera. Iko uhusiano kihistoria katika Israeli na Kenya. Sasa kufanya kazi katika eneo ya climate change, katika eneo ya ukalimu, nguvu na food security. Mamwe ma maũndũ marĩa marĩrĩirio kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ hamwe na njĩra cia kũnyihia ndogo ĩrĩa ĩthiaga rĩera-inĩ ĩgathũkia na ĩkarehe ũgarũrũku wa rĩera na marĩa matũrigicĩirie, gũtũmĩra tekinoronjĩ ya kũhiũhia maĩ na hinya wa riũa arĩ ta njĩra ya kũnyihia ngarama, na ningĩ kũhũthĩra maĩ marĩa mateagwo ma gĩko na njĩra ya kũmarorereria mĩgũnda-inĩ nĩguo matũmĩke kuongerera maciaro. So the technology they have is very key and timely right now, which will be feeding into the better agenda of the president, which has a component on food security and agriculture. The innovations that have been showcased here, ranging from harnessing of water from the atmosphere to technologies that can be able to do recycling, is what Kenya has been missing for the longest time. Ũnyitanĩri ũyũ wa Israel na kũgacĩra kwaguo no kũrehe hamwe kũnina mathĩna ma wagi wa mawĩra na makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marorio metĩkĩre kũingĩrĩra ũrĩmi makĩhũthĩra tekinoronjĩ. So we are trying to look into how can we be able to solve the problem of unemployment in Kenya right now through agriculture, because the youths have not been seeing agriculture as a smart venture. But with these technologies, we are trying to change the narrative and the story and to make agriculture more enticing to the youths, more smart, and even integrating the aspects of AI and even the technology. Metekanĩirie atĩ mathĩna ma ũnyihu wa irio bũrũri-inĩ no makundere wona ũnyitanĩri gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ wagacĩra. The water recycling technologies, the innovation of the solar powers, and also grain technologies to take care of aflatoxins and other toxins that are claiming largely up to around 50% of our harvest losses on grains. These are what we need to invite into the country to be able to take care of the challenges that we are having currently. In the back there's a chiller and we circulate that water, cold water at night. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege.